bilioni 720 kuihuria ihoro ria budget ya mwaka mweru wa thirikari. Kwaga uguo ruhonge rugite ati no rucerehurire mahuthiro ma thirikari na honge ciayo undu uria ugutharario kinyaneria wa tafarira na motungata matiganite. Wairwa Nyambura ni aratariria. Ihoro ria ciringi bilioni 720 budget-ini ya mwaka ukite wa thirikari nirio ritumite maabitha gikiro kiguru ruhonge-ini rwa kigina macemanie na kamiti ya mathire bunge-ini ya bururi makienda iteithiririe gucenjia mukururo wa mathire ukire ciringi trilioni 10. The National Treasury has initiated the process of amending the debt ceiling from numerical number of Kenya shillings 10 trillion to a debt anchor of 55% of debt to GDP in net present value terms. And we have taken this through cabinet and we have gotten approval. Kuringana na mathabu ma ruhonge rwa kigina mathire maria thirikari yari na magukinyiria Dithemba ya mwaka muhituku makuma nja wa bururi-ini ciringi trilioni 4.67 na maguko bururi-ini ni ciringi trilioni 4.47. Mathire maya maturanĩirwo hamwe marakinya ciringi trilioni 9.14. Noguo ni kuga ati kuringana na watho uria utari kahinda-ini gaka thirikari itigitwo na dirisha ya gukomba ciringi bilioni 587 na watho warega gucenjio thirikari igubatarikana gucehura mahuthiro mayo na mahonge iria ingi na ciringi bilioni 133 undu uria ukuhutia tafarira na motungata matiganite. Kiuria kiria kinene ni atiriri thiro yo twawo yari twina policies iria cikota gutuhotithia ta bururi tuhote kuriha thiro yo wa mbere utari na interest nene wa keri uteguthie kahinda kanene muno nigetha tutige kuhinyiria mukenya tondu oria thiro we munene mukenya no gurahinyiririo na inflation igathi iguru okorwo ni irio cigathi iguru maguta ni mathiete iguru maone maundu maria turarora uria tungimacokia na thi na tungimacokia na thi tunginyihanyihia thiro uria bururi winaguo. No kiuria kiria Akenya maroria ni uria thirikari ikoretwo ikihorania mathire na njira ya gukomba niguo rihe thire ungi. Kwa muhiano mwaka ukite thirikari irabanga kuriha ciringi bilioni 200 cia bodi ya thoko ya Ngeretha. Ngombo iria ciakombirwo riria ciringi ya Kenya yehandite no cihutanitio na kurikia bururi mutondo-ini wa mathire tondu cirarihwo na njoherera ya uritu uria wothe ciringi itete ikiringithanio na dola. Kai turakioya thire turihe thire uria ungi niki na aikorwo turoya thire turihe thire ri interest ya thire uria turariha no turoya ri mukenya ri mbeca iria rate gatagate wa thire uyu ni cigana. Treasury obviously is to cut its clothes according to its size. We know that we have a ceiling of 587 billion. There's no way we can have a budget seeking to exceed this ceiling and break the limit of 1 trillion. And so I think we're asking Treasury to look at the budget. We avoid language like restructuring of debt. When we talk about restructuring, it gives the impression we are struggling. And out there, the markets become jittery. Muthenya wa rucio nirio maabitha ruhonge rwa kigina makarikia guthurima bajeti makiroraga kuria manginyihiria mahuthiro ma thirikari nayo kamiti ino ina nginyagia muthenya wa aramithi kuhitukia kana kuguithia ihoya ria ruhonge rwa kigina ria kuongerera mukururo wa mathire. Ngiribotera Inooro TV kuma cikaro-ini cia bunge ya bururi njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga na rĩu tũrakũrehera